Nĩ hĩndĩ ya ũheani wa title deeds kũrĩ arĩa megũrĩire mĩgũnda na Eden Park Garden. Honge cia andũ kĩũmbe cia kwendia mĩgũnda na waki wa manyũmba nĩ ciĩharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ megwatĩra manyũmba na bei ya thĩ, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Eden Park Garden Joseph Njoroge aratarĩria. Agenda ya thirikari, agenda namba 4 ya kũhe andũ ũikaro na nyũmba. Ithuĩ ta Eden Park ta kambuni itũ ngĩaria ta ndĩkĩnara wa kambuni itũ kana director wa kambuni itũ, nĩ nguga ũndũ ũcio nĩ tũnyitĩte mbaru mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩaka manyũmba mwena wa Kiambu Road, although nĩ makĩrathi kĩu kĩngĩ, ona kĩrathi gĩkĩ kĩngĩ gĩa thĩ, no tũrageria kũmathondekera nyũmba citarĩ cia bei nene. Makĩria ma amemba 200 a Eden Park Garden nĩ maregwatĩire title deeds na arĩa makenereire ũndũ ũcio. Hii shamba ina mlima, haina miti ile ya kuchoma watu, na ni shamba iko imetandaa vizuri. Hii sasa nitaenda nikae chini na watoto wangu tujue vile tutaifanyia. Ningewaambia walipe tu title, hiyo ni pesa kidogo sana, hata mtu anaweza enda akope pahali, alipe achukue title yake. Tukaanza kulipa polepole na tukamalizia hata title. Na kulingana vile area hii iko, naona ni area mzuri. Oho, Njoroge nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ kũhũthia na kũhiũhia mĩtaratara ya kuona title deeds. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.